kiugo kiu indispensable kiminaga maundu maria matangitigika nona yes nikio tugaga atiriri no one is indispensable yes meaning atiriri mundu wothe ni replaceable mundu wothe angiehera mundu ucio no uthie na mbere nona no maundu maya ni maundu matangitigika ni maundu matangieherereka indispensable moral virtue ni mutugo mwega murungiriru utangieherereka ni mundu uyu murungiriru na maundu maya mwarimu mucio no mahotekeke tondu manjagia na tundu turia tunini ungira mundu ni gukuhurira thimu ndi handu mucemanio-ini wa mbere ukorwo ni mawi handu tangioya thimu ucoke umucokerie thimu iyo tundu tuu tunini mwarimu mucio kwira mundu ndikota gukatha iria tukwira ni tetha ithatu ni ngucererwo na nuthu ithaa no na mwarimu mucio yes no andu angi arekaga mugucemanagia thaa ithatu uthie no kinye hau mugucemanagia we hau niguo riu anjagia gukuhenia njukite muno na hindi iyo ni hindi aroima gwake ngwiraga mwarimu mucio maheni mamwe uiguaga ciana ikihenania umaramari umwe uiguaga wina ciana ni home grown iruteirwo mucie tondu mwarimu mucio ni arira wa ndaro njukite muno na hindi iyo ni hindi arohwo ndigicia iratu ni kana karigagwo ikaiguka muno ari atia tondu ni baba ikarite thi hane kiratu ndiramuoa na arera muthuri uri ungi njukite muno muru wa ndaro ona haria hangenie hau ri mundu ni agukwira tareke kwaririe ni handu yani mundu ucio ri no ta haha turi kana ndi handu amenye uria kuberegenya uigue nginya biu handu no horo ni wathira ndangikwariria ringi kwariria ringi akiri njira ya gukuhepa riu ndu ciari maundu ma turamaria mwarimu mucio tondu maundu maria mundu aiguaga maundu macio mundu amenyerete kuigua maundu macio ni ma affectaga muturire wake yes ni undu ucio ni kubatarite andu mamenye ati kirikano ni twathoma Biblia maita meri twama thiini wa Thaburi 15 na twathoma thiini wa Ayubu 1 iria iragathiriria mundu ucio nekagweta ciugo njega muno imwegi niguo undu ungi ndirakorire mwarimu mucio cia mundu uyu muthungiru kana murungiriru ni mundu utikaga responsibility ciake seriously uguo muthi akorwo he muthuri utetikite responsibility ciake mundu ucio ti murungiriru ongoro ni ena mwana ri ni aramenya mwana uyu ni agathomithia ni ararihira bithi ni arafidi ciana ciake ni aramahe nguo ni amahete gia kuria maundu maria twitaga basic necessities ni mundu urahota gwika maundu make ni arumbuitie maundu make maria mamwigie responsibility in fact na onogo ni mugundari yes ni anari mahindi ria kwagirire oh yes yani ni mundu uthungiru to ati ni kwaga ungumania uthungiru ina maundu maingi muno responsibility wagirirwo ni gwika ihinda riria wagirirwo ni gwika ni part ya uthungiru onogoro ni gukamora kama we responsible ukameitha riria riagirire oh yes no gikama ndugekire irio ndugekire andu iria mai yes ukamaitha riria riagiriire na ng'ombe ndukameherithie na ningenaga muno anga hari andu maugaga atiriri ungigekirira andu iria mai tondu kuri andu mekaga uguo ni kuga ni waroga ng'ombe yaku ona cia mai ni ikere guicokaga mai na kaingi ng'ombe icio ni ikuaga undu uria ungi mwarimu mucio we wigi uhoro ni sincerity yes tugiuga sincerity ni kina gikuyu kumuka na ngoro to be sincere kumuka na ngoro haya mundu uyu wina integrity ni mundu sincere ni mundu mumukanu uguo ni mundu ukwiraga o uria kuri yes ategutinda akihithirira ni mundu urakwira na tondu na ndarakwira uguo ena undu arongoreirie muru areka uguo ena muoroto mwega undu uria ungi wa bata muno wigie mundu uyu ni mundu wi consistency uguo to umuthi today na urungirira ni umuthi rucio noke na matuko mothe na nikio mundu ucio ri ni arimenyekaga ni mundu wina uigiriki tondu ongoro ni kurima koguo ni ngurwe ongoro ni nguku ciake cituraga cikaire wega ti wa mururumo omwe kana wega wake kana mwaririe wake aria na mururumo omwe ona ti conditional ndareka uguo tondu wa kiundu kiria arongoreirie gukuhiuria nakio yes no consistency iroiga mundu uyu ekaga uguo hindi ciothe wega wake ri kana urungiriru wake ri ni undu acokagira ni part ya umuturire wake ni wega shesheni hakuwe nawe.